Mwiroreri, geithika. Twakinya gĩikaro gĩkĩ very busy area ĩno ya gũkũ Nairobi County, na gĩikaro kĩrĩa twakinya nĩ Equity Afya Medical Center ya Kahawa West. Na kiumia gĩkĩ, kumagia 1 nginyagia mweri 7 mweri-inĩ wa August, ĩkoragwo arĩ breastfeeding week kana kiumia gĩa kuongithia twana. Tũrenda tũingĩre gũkũ thĩinĩ tondũ ndakora ndagĩtarĩ eno arwaru amona nĩ kũhoya twahoya rũtha, twamehoya tũgĩe na ithaa rĩmwe tu nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na Dr. Gitonga Macharia, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩarĩrĩria tũkuongithia ciana atĩa, tũkũmanyita atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ tũkũgirĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ tũgũthondeka, na nĩ maũndũ marĩkũ tũgũcenjia. Koguo karibu sana, tũgũtwarana nawe tũthome hamwe. Mũroreri, nĩ twakinya Equity Afya Medical Center ya Kahawa West, na gũkũ nĩ kũndũ busy tondũ nĩ Nairobi. Ehe, na rĩu Dr. Macharia nĩwe twakora. Ngũririkanie twaria ũhoro wĩgiĩ breastfeeding kana kuongithia twana, na nĩ gũtuonia ũrĩa tũgũthiĩ na mũtaratara. Ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni. Mwĩ karibu mũno gũkũ Equity Afya Kahawa West, na ndakena mũno nĩ kũmuona. Hama rĩtwa ngetwo Gĩtonga wa Macharia, ndagĩtarĩ wa gĩkĩro gĩa clinical officer, wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta mĩaka 5, two of which ngoretwo ngĩruta na thibitarĩ wa Equity Afya Kahawa West. Nĩguo, nĩ twakena. Rĩu rĩ, twambe hika rĩngĩ twarie ũhoro wĩgiĩ breastfeeding, nĩ kuga atĩa? Breastfeeding nĩ rĩrĩa wakorwo ũkĩhe mwana waku iria kumagia nyondo-inĩ ciaku, and nĩ process ĩrĩa ĩtũmaga mwana agĩe na nutrition na nutrients iria arabatara during the early stages of life. Na nĩ wega tũgateterithia atĩ breastfeeding to kuongithia kuma nyondo-inĩ tu, nginya rĩrĩa wakorwo ũgĩkamĩra mwana waku iria ũkamũhe na cuba kana na gĩciko, that is still breastfeeding. Koguo breastfeeding nĩ ĩkoragwo ĩ limited to kũhe mwana iria rĩa nyondo peke yake, hatarĩ kĩndũ kĩngĩ ũramũhe. No ĩno ya iria rĩa ng'ombe no tũkũmĩta breastfeeding? No. Inauma nyondo-inĩ ya nyina. No, iria rĩa ng'ombe, it's not classified as Breastfeeding. Breastfeeding. Ĩkoragwo ĩ limited only to iria rĩa nyondo ya kuma kwĩ mũtumia. Yeah. Okay, so aya, turore mabata ma kuongithia ciana nĩ marĩkũ, na tũtanarora mabata ma kuongithia ciana, oro mwaka oro mwaka, mwĩrore, ngũririkanie nĩ gũkoragwo na theme ĩrĩa WHO kana rũhonge rwa World Health Organization makoragwo makĩheana. So theme ya mwaka ũyũ nĩ ĩrĩkũ? Na theme ya mwaka ũyũ rĩ, nĩ breastfeeding for a sustainable start of life. We want to strengthen maũndũ marĩa mararuta wĩra, like strengthening what really works. Na ũhoro ũyũ wa kuongithia mwana nĩ ũndũ ũthuthurĩtio na ũgakorwo nĩguo very sustainable hĩndĩ ĩrĩa mwana akorwo agĩciarwo nginya agĩkinya kuma mĩaka 2. So we are making sure that mwana o wothe nĩ arongithio kũgerera nyondo cia mũtumia for the beginning of their life. Faida cia kuongithia mwana nĩ ikoragwo cigayanĩtio maita merĩ, which is benefit cia kwĩ mwana na mawega marĩa mokanaga na kwĩ mũtumia. Tũkĩambĩrĩria na mawega marĩa mokaga rĩrĩa mwana aronga, nĩ first of all nĩ nutrient. Mwana rĩrĩa aciarwo ndangĩkorwo na ũhoti wa kũrĩa tondũ digestive system yake ndĩrahota kũ digest irio nditũ, so iria rĩrĩ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩkĩhe mwana indo iria ciothe arabatarania nĩgetha ahote kuongerera kiro as we go by. Wega wa kerĩ nĩ kũgirĩrĩria kũgĩa infections kana kũrwara. Wega wa gatatũ nĩ rĩrĩa mwana akorwo akĩbond na nyina nĩgetha ũkakorwo na healthy relationship. Na tũkĩrora mawega ma kuongithia mwana harĩ mũtumia, first of all, rĩrĩa nyondo ciakorwo ikĩruta iria, there is a hormone ĩkoragwo ĩkĩrutwo mwĩrĩ-inĩ which is called oxytocin. Na rĩrĩa mũtumia agĩa mwana, uterus yake ndĩkora kana nyũngũ ya mwana ndĩkoragwo ĩcokete into the normal stage. Nĩkĩo tũbataranagia gũkorwo na oxytocin ĩrĩa ĩgũtũma ndeo ya kana nyũngũ ĩyo ya mwana nĩ yacoka nginya harĩa ĩrarĩ before mũtumia agĩte akoretwo e mũritũ. Now rĩrĩa wakorwo ũkĩruta oxytocin, hena mabata marĩa kana mawega marĩa mokanaga na ndeo ya nyũngũ ya mwana gũkorwo nĩ yacoka harĩa ĩbatiĩ gũkorwo, which is bleeding. Nĩ kũrĩ mũrimũ twĩtaga PPH, postpartum hemorrhage, na nĩ mũrimũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩũraga atumia aingĩ mũno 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 harĩ mwaka. Na kuongithia nĩ kũgiragĩrĩria mũrimũ ũyũ wa PPH. Na o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere, bonding nĩ beneficial kũrĩ mwana na kũrĩ mũtumia, tondũ rĩrĩa mũtumia akorwo akĩbond na mwana wake, iria rĩtigũkorwo harĩ thĩna kuma. Tarĩkĩ ũtuonie ũrĩa tũbatiĩ kuongithia mwana, na tondũ kuma oro hĩndĩ ĩrĩa kana gaciarwo immediately, mũkwenda twambie gũkongithĩria hau kana ũkwenda tũthiĩ na process ĩrĩkũ? No rĩrĩa mwana akorwo agĩciarwo, kĩama kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na mĩrimũ bũrũri, in the whole world, nĩkĩo gĩtagwo WHO, nĩ kĩheanaga mawaitha atĩ mwana akorwo akĩongithio ithaa-inĩ rĩa mbere aciarwo ũguo, within one hour agakorwo akĩongithio, tondũ harĩ na iria rĩrĩa rĩa mbere rĩtagwo colostrum, na iria rĩu nĩ rĩkoragwo rĩ rĩa bata mũno mũno mũno. Iria rĩu rĩrutagwo between pregnancy na thikũ cia mbere 4, na iria rĩu nĩ rĩkoragwo rĩna probiotics, nĩ rĩkoragwo na nutrients iria mwana egũbataranagia within the first 2-3 days of life. Koguo mwana nĩ abatiĩ gũkorwo akĩongithio ithaa-inĩ rĩa mbere aciarwo o ũguo, yeah. Okay. So within the first hour? Yeah, within the first hour aciarwo. Aya. Ũguo. Tuonaga mwarehera mũtumia mwana, mũgatũigĩrĩra haha ũguo nyondo-inĩ, na ningĩ akorwo hihi ta rĩngĩ mũkwenda twambie oro hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo na tũtarĩ tũrauma delivery? Yeah, nĩ ĩkoragwo ĩ beneficial, no rĩrĩa twakorwo tũkĩrehe mwana rĩ, it's more of kũ prepare nĩgetha psychologically mũtumia akorwo akĩhota kũruta iria because of that bonding, eh? No harĩ na maũndũ maigana ũna tũbataranagia kũrora nĩgetha mwana agakorwo akĩonga ũrĩa gũbataire, and one of the things nĩ positioning ya mwana, nĩgetha mwana ndagakorwo na mathĩna ningĩ ma nda hwa rĩrĩa akorwo akĩrĩkia kuonga. Na nĩ ngwenda tũgerere makinya maya nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyita ciana wega rĩrĩa twathiĩ kũmongithia. Yeah. Kana ndĩrona wĩnako tugete. Ũgetagwo Baby Jane, na nĩ tũkuga nĩ kana gaciarwo o thaa ici. Na rĩrĩa ũrageria kũnyita mwana waku rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũikarĩte thĩ upright, ũgaikara thĩ wega na ũgetira wega na gĩtĩ, ndũgakorwo ũkomete, ndũkongithie mwana ũkomete na ndũkongithie mwana ũrũgamĩte. Now ũrĩa ũbatiĩ kũnyita mwana rĩ, nĩ guoko gwaku, your dominant hand kana your non, kũrĩa ũhũthagĩra mũno rĩ, no ũhũthĩre o guoko o guothe depending on ũrenda kuongithia mwana nyondo ĩrĩkũ. So guoko kũrĩa waiga nĩguo ũrenda kũhũthĩra, nĩ ũige guoko flat ũguo, ũcoke ũigĩrĩre mwana haha, agakorwo e flat, mũtwe, magũrũ cigakorwo ci in the same level, na mwana akĩonga ndakarore igũrũ. Koguo nĩ ũgũbocwo ũgarũre mwana nigetha akũrore we. Mũtwe wa mwana ũgakorwo wĩ hau nyondo-inĩ, makĩria iniũrũ rĩa mwana rĩgakorwo rĩ hau nyondo-inĩ, naguo guoko gũkũ kũngĩ, gũkũ kwa haha rungu, ũgakorwo kũ ũgũikĩtie hau thutha, nigetha mwana akahota gũkorwo akĩenda contact na nyondo. So rĩrĩa mwana wa mũgarũra ũguo, and then uka make sure atĩ to nipple peke yake. In when we talking about the breast, nĩ kũrĩ nipple and you have the areola, that is the black circle. Koguo mwana agakorwo arũmĩte the bigger chunk of the areola. Mwana wamũnyita ũguo rĩ, rĩrĩa mwana aronga, ndũbatiĩ kũigua thauti ya mwana akĩhũrithia kanua atĩ nĩ kuonga aronga. The only sound ũbatiĩ gũkorwo ũkĩigua no ya mwana akĩmeria. So when you hearing other smacking of the lips, ũkamenya mwana ũcio nĩ aronga nginya rĩera. Na hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtaũraga atĩ nĩ ũraigua ũrekaria karaca. Yeah, no, at the long run mwana ũcio nĩ gũkorwo na mathĩna ma nda, mostly thĩna twĩtaga colic, arĩ nĩguo gas nda, ũgakora nda nĩ imbire mũno na mwana nĩ ararĩra mũno ũtukũ, na sometimes nĩ athiaga nginya agatahĩka. Na hena thĩna ũngĩ ngoretwo ngĩona atumia makĩongithia ciana, nĩ gwĩkĩrĩra mwana magathĩ, ũkanyita nyondo ĩyo ũguo ũkamwĩkĩrĩra magathĩ. It's not necessary. Mwana nĩ arahota kuonga e woike atekũnyitĩrwo nyondo nĩ mũndũ. So ũka make sure mwana waku e flat na mwana waku ndara ũraigua tu o thauti ya mwana akĩmeria iria. Ũngĩigua thauti ĩngĩ, nĩ ũkamenya hau ndũnyitĩte mwana waku wega. Haya, ĩ atumia arĩa marathimĩtwo na nyondo nene, nĩ ũgũkora he mũtumia hihi tarĩngĩ ũguo ũrauga mwana yes eho, no mũtumia nĩ mũrathime na nyondo nene, mwana nĩ ekũhota gwakĩria? It's all about the distance between Nyondo icio na mwana, so you just, aiko wina nyondo nene ri, you just try to increase the distance kidogo nigetha mwana akahota kunyita nipple peke yake. Tũngĩona ndaraingĩria haha kamũthia gakauga kairũ rĩ, nĩ tũkũmũteithia kũingĩria kana? Nĩ ũkũmũteithia kũingĩria, and it's only kũmũteithia tu kũingĩria nyondo kanua-inĩ, ũgacoka rĩrĩa waigua nĩ anyita ũkamĩrekia. Okay, haya, nĩ atĩ ingĩmenya mwana nĩ aronga wega kana nĩ arahũna? Ũkĩenda kũmenya kana mwana waku nĩ aronga wega nĩ thauti ĩyo twarĩrĩria, ũkamĩkaga sure mwana ũraigua tu o akĩmeria. Dalili cia mwana ndahũnĩte kuonga rĩ, nĩ rĩrĩa wakorwo ũkĩhutia mwana ikai-inĩ, ũkona nĩ arathiĩ mwena ũcio wahutia, tondũ that is what we call the rooting reflex. Mwana o wothe nĩ aciaragwo na that rooting reflex. So rĩrĩa wakorwo ũkĩhutia mwana waku ũkona nĩ aregarũra mwena ũcio, ũkamenya mwana ũcio ndarĩ arahũna kuonga. Rĩrĩa wona mwana waku nĩ araremwo nĩ kũhihia sometimes akĩonga, ũkamenya atĩrĩrĩ, mwana ndanyitĩte nyondo ũrĩa ĩbatiĩ, tondũ initially mwana ndabatiĩ gũkorwo ena thĩna o wothe akĩonga. Good. Haya, hena maũndũ mangĩ hihi tarĩngĩ ma kuongithia ũkĩenda tũmenye? Ta rĩu, for example, nĩ ndĩracũthĩrĩria handũ gũtwĩra nĩ tũkwĩra tũgarũre mwana nyondo-inĩ ĩno ĩngĩ, ehe, na hihi tarĩngĩ nĩ iria rĩrĩkũ ekuonga? Nĩ ugire ũhoro wa gĩthana gĩkĩ ambe akĩongererwo hĩndĩ ĩyo aciarwo, iria rĩrĩa rĩrauma na process ĩyo. Now, tukirora ũhoro wĩgiĩ iria rĩ, maybe no nyende kwamba kwerethera ũrĩa nyondo cikoragwo igĩthondeka iria. Between the first and the fourth day nĩ iria rĩu rĩtagwo colostrum, na iria rĩu rĩkoragwo rĩ very thick na yellow. Kwĩna andũ maugaga rĩna gĩko. Sometimes ũgakora nginya mũndũ nĩ aita iria rĩu rĩothe, akageria gũkama akarĩita rĩothe nĩgetha acoke rĩu ongithie mwana rĩrĩa rĩgũcokerera, but it's not the way to do. Mwana ũcio nĩ arabatarania iria rĩu between the first day na the fourth day. Kumanagia na hau rĩ, hena iria twĩtaga transitional breast milk, na iria rĩrĩ rĩ nĩ iria rĩũkaga between the fourth day nginyagia wiki ya kerĩ. So it is also important tondũ ĩna the necessary proteins, calories, na ĩrĩ ona the fat. Iria rĩ nĩ rĩteithagĩrĩria mwana kuongerera kiro during those weeks. Na rĩu kumanagia wiki 2 nginya harĩa ũgũtiga kuongithĩria mwana iria rĩu nĩ rĩtagwo the mature breast milk. The mature breast milk, it's more of quenching the thirst ya mwana, because 70 to 90% ya iria rĩrĩ rĩ rĩkoragwo rĩ maĩ, na the 90%, the 10% ĩgakorwo nĩ indo iria mwana arabatara, the nutrients, the fats and the proteins. Koguo na iria rĩu nĩ rĩkoragwo rĩgayanĩtio maita merĩ. Na iria rĩrĩ rĩ, we have the fore milk na the hind milk. The fore milk nĩ iria rĩrĩa rĩkuma hau rĩa mbere, usually bluish to white in color, na iria rĩu rĩ mũno mũno nĩ maĩ maingĩ rĩkoragwo narĩo 90%. No iria rĩa harĩa thutha rĩtagwo hind milk, nĩrĩo rĩu rĩkoragwo na the calories and the proteins. Koguo rĩ, nĩ wega tũgathingata mwana akonga nyondo ĩmwe nginya akarĩkia, tondũ the moment we wongithia mwana for like 10 minutes nyondo-inĩ ĩmwe na iria rĩu rĩtithirĩte, mwana ũcio ona iria rĩrĩa twĩtaga fore milk peke yake, na iria rĩu mũno mũno nĩ maĩ. Koguo rĩ, nĩ twĩraga mũndũ akongithia more than 20 to 25 minutes nyondo-inĩ ĩmwe nginyagia o iria rĩgathira, nĩgetha tũcoke kwĩ nyondo-inĩ ĩno ĩngĩ. Good, ngatho cia mwanya. Tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ũririkane tũrathiĩ na mbere na kũrarĩria ũhoro wĩgiĩ strengthening what works, ehe, na breastfeeding that is sustainable for life. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wĩgiĩ kuongithia nĩ kĩndũ atĩ kĩho gĩteithie mũtũrĩre waku na wakwa, ithuothe nĩ tuongire. Tũcoke ningĩ tũrore atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marĩa mararuta wĩra, na hihi tarĩngĩ hau nĩ tũkwenda kũ discuss hanini nĩgetha tũrore WHO makiuga atĩrĩrĩ, we strengthen what is working, marageria kuga atĩa? So gĩcunjĩ gĩa kerĩ no gũgũgĩthiĩ kũnene, tũracokereria oro rĩu, ndũgathiĩ haraya. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night to cable car rides above the clouds in Genting Highlands to to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent. Consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio, ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara okuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ, ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo kĩ? Spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo ũkoria. Kwa mũhiano sacco ĩgwe rĩ, na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ, savings yakwa ngacirikava atĩa? Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo, mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ file divorce. Ithuĩ na ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sacco ĩyo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Nyine ndindaga ngĩmwĩra atĩ atige mũtugo wa kũingagĩrĩra maũndũ mene, nawe gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe athikagĩrĩria. Rĩu ta rora, eikĩtie ũgwati-inĩ. Njĩrĩra ngũthiĩ atĩa, niĩ ndagũthaitha. Rĩu tũrona ũrĩa ahana. Ũngĩgũthiĩ atĩa? Nĩguo thiĩ ũrigitwo. Nĩkĩ? Karĩ ciaku? Ĩĩ. Ndĩmũigithia gũkũ. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Welcome back. Gĩcunjĩ gĩa kĩrĩ mwĩroreri twĩna Dr. Macharia twĩ gũkũ Equity Afya Medical Center ya Kahawa West. Yes, aratũthomithia ũrĩa tũkuongithia ciana, na he ũndũ ũmwe angeneria nĩ mũndũrũme, but imagine yeye ni daktari na anatuonesha kunyonyesha. Ta imagine rĩu Macharia itũ tamba warĩria athuri enzako kũrĩ nginya tũkĩongithia matendaga gũkorwo hau matitũteithagia nginya show kũnyita mwana ona atuikaria twĩre sweetheart iria no rĩkuma, you know. Ũndũ ingĩenda kwĩra mũthuri ũrĩa wĩ hau ũratwĩrorera ũmũthĩ nĩ atĩ ũhoro wa kuongithia na kũrera ciana ti ũhoro wa mũtumia peke yake. Mwana ũyũ nĩ arabatara gũkorwo ena mũciari wa mũndũrũme, na no nginya ũkarora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gwaku, ũkamĩkaga sure nginya na mwana ũyũ nĩ arahũna, ti gũtinda ũkĩnegena atĩ mwana ndarongerera kiro na we nĩwe ũtararora kana mwana nĩ aronga ũrĩa kũrabatarania. Yes. Nĩ wega ũgakoragwo wĩ hau nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ atĩa gũthiaga na mbere, tondũ ũngĩtigĩrwo mwana ũcio rĩ, tondũ maũndũ nĩ mathiaga, nĩ maũndũ nĩ mahapenaga, ũgatigĩrwo mwana ũcio na ta rĩngĩ ona mũtumia nĩ arakamaga iria akaiga fridge, mwana ũcio rĩu ndekũgĩa na ng'aragu tondũ we wĩ hau na nĩ ũĩ maũndũ marĩa mabataire gũkorwo magĩthiĩ, nĩ ũĩ ũrĩa mwana abatiĩ gũkorwo akĩonga, nĩ ũĩ ũrĩa mwana abatiĩ gũkorwo akĩmenywo nĩ mũhũtu, nĩ ũramenya ũrĩa nginya mwana arakwĩra atĩ rĩu nĩ ena ng'aragu kana nĩ aiganie iria. Koguo nĩ wega tũkamĩkaga sure atĩ ona ithuĩ we are there. Before tũthiĩ harĩ kĩũria kĩu gĩa gũcenjania rĩ, nĩ tuoka no aria point njega atĩ maũndũ nĩ mahapenaga. Kũngĩ happen ũndũ mũtumia nĩ ahurũkaga rĩmwe. The saddest thing, you know, mwana ũyũ rĩ, to nyina nĩ ahurũka rĩ, angĩkwo atĩa tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongithio? Rĩrĩa mũtumia akorwo akĩehera na mwana nĩ atigwo, na rĩu mwana ndarĩ na iria rĩa kuonga, nĩ tũ-advisaga mũndũ maũndũ merĩ mena tofauti. Ũndũ wa mbere nĩ kũhũthĩra formula. Of which ona angĩkorwo nĩ tũgeragia mũno kũ discourage formula rĩrĩa mũtumia arĩ muoyo, no rĩrĩa mũtumia akĩhurũka na atiga mwana oronga, nĩ tũ encourageaga mũndũ kũhũthĩra formula, tondũ nayo the other alternative nĩ iria rĩa ng'ombe, na iria rĩa ng'ombe rĩtirĩ na kĩguni o gĩothe kũrĩ mwana ũrĩa ũronga. Koguo nĩ tũgeragia as much as possible tuka advice on mwana ũyũ gũkorwo akĩhũthĩra formula, na tũgakĩonia ũrĩa wagĩtigwo ũrĩa arĩthondekaga iria rĩrĩ na arĩmũheaga maita maigana, na ũrĩa ekũhota gũkorwo akĩrora ũtheru, tondũ ũndũ wa mbere ũrĩa mwana mũtumia akoragwo akĩrora nĩ ũhoro wa gũthambia nyondo ciake, nĩgetha mwana akĩonga ndagakorwo akĩnyitwo nĩ mĩrimũ. No rĩrĩa mũtumia ehera, mwana nĩ atigagwo na thĩna, tondũ kaũndũ kanini, gĩko kĩnini o ũguo, mwana ũcio nĩ ekwambia kũharwo, nĩ ekwambia kũhiũha. Koguo maũndũ maya nĩmo tũrageria kũrora, tũkamĩkaga sure atĩ cuba iria mwana akorwo akĩheo irio nacio, iria nacio, nĩ irathambio wega na maĩ mahiũ, tondũ o gĩko kĩnini o ũguo tũrabatara, gĩko kĩnini o ũguo, mwana ũcio akorwo akĩrĩa thĩna biũ. Na mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩrora nĩ mwana kũhiũha, mwana nĩ ambirie gũkorora, mwana nĩ ambirie kũharwo, nĩ ambirie gũtahĩka, na mathĩna maya mothe nĩ matũmaga mwana age kuongerera kiro ũrĩa gũbataire. Nĩkĩo wonaga mwana nĩ akinyia mĩeri 6 na arĩ ona kiro iria aciarirwo nacio. Yeah, nayo nĩ point ĩngĩ njega mũno ehe. Nĩ ũgũkora mũtumia na iria rĩingĩ biũ, macaria witũ iria rĩrauma biũ, eh? No kana no kahĩnju nĩkĩ? Now, ũndũ wa mbere ũrĩa ũkoragwo mwana ndarahota kuonga ũrĩa kũrabatara ona angĩkorwo mũtumia ena iria, first of all nĩ gũkorwo na mathĩna medical marĩa matũmaga mwana ndarahota kuonga wega. Na nĩ wega tũgakĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wĩtagwo cleft palate kana cleft lip. Oh yes. Mathĩna maya nĩ matũmaga mwana age gũkorwo na kĩndũ gĩtaga sucking reflex. Sucking reflex nĩ ũrĩa mwana akorwo akĩgucia iria nyondo-inĩ, nĩ tondũ mũrimũ ũyũ wa cleft lip na cleft palate, ũngĩikia rũrĩmĩ rwaku igũrũ wa kanua, nĩ ũgũkora hena ka karũthingo komũ. Now that is the roof ya kanua, no mwena ũyũ ũngĩ wa igũrũ nĩ floor ya iniũrũ. So kwĩna ciana ciciaragwo itarĩ na roof ĩyo, ũgakora iniũrũ na kanua rĩ nĩ inyitanĩte, atĩ ona ũngĩikia rũrĩmĩ hau nĩwahota kũruonera haha iniũrũ. That is what we call cleft palate. No nĩ maũndũ mathondekagwo in the first year of life. Koguo rĩrĩa twakorwo twĩ hau, nĩ tũtige gũthingata mwana kuonga. We need to tũgakorwo tũkĩrora maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka. Ũndũ wa mbere nĩ kũhe mwana na gĩciko. Ũgakama iria rĩaku, ũgekĩra gĩkombe-inĩ gĩtheru, gĩkombe gĩthambĩtio wega, na before the way ũkamĩte iria rĩrĩ rĩ, nĩ ũrabatara gũkorwo ũhurĩte nyondo yaku wega na ũgakorwo wĩthambĩte moko, tondũ we need the utmost hygiene rĩrĩa tũrarora mwana ũyũ. O hau wagwetera nĩ wega kũrora ciana special needs oco, tondũ matikuonga kawaida ta aya angĩ. Ithe ũmwe nĩ aregire, ũngĩona ndarenda nyondo at all, ũngĩ ndarenda nginya taste ya iria. Ha tũtikariganwo nĩ ciana cikoragwo na lactose intolerance, itoĩ kana lactose ya iria rĩa mũtumia nĩ rĩrĩ lactose, kana I mean lactase, eh? So kana you know that lactase enzyme mugaga atĩ kũrĩ ciana imwe iremagwo nĩ gũthĩa the lactase enzyme na maũndũ macio mothe. No na biology ya form 2 harĩa ĩrokĩra nĩkĩo twatandĩkagwo. So ũgacoka rĩu ũgakora rĩrĩ, ta rĩu he mũtumia wanjĩrire ũrĩa ahotire kũmenya kana gake kena cerebral palsy nĩ kũremwo nĩ kuonga, kũremwo muscles, like the strength of the nerves, like ndarahota kũgucia iria ũrĩa kũrabatara. How about that twana special, tũkũrorwo atĩa kuongithio? Rĩrĩa wakorwo na mwana special, ũcio tiguo mũico wa kũrera mwana waku. No nginya wonie mwana ũyũ wendo, tondũ nĩ mwana waku, this is your blood. Koguo nĩ tũroraga maũndũ marĩa tũngĩhota ku incorporate nĩgetha tũkamenya, nĩgetha mwana agakorwo akĩonga wega na mwana agakorwo akĩona iria rĩrĩa rĩrabatarania. Ũndũ wa mbere nĩ gũkama iria rĩaku, na rĩrĩa wakama iria wekĩra cuba kana wakama iria wekĩra gĩkombe, no ũhe mwana waku na gĩciko. No WHO arĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩthingataga ũhoro ũyũ nĩ gĩtwĩraga wega atĩ ũndũ wa mbere, angĩkorwo mwana waku ndarahota kuonga wega, nĩ wega ũkamũhe iria na gĩkombe. Wamũhe iria na gĩkombe, angĩkorwo ndarahota kũnyua iria rĩu na gĩkombe, no ũrore ũrĩa ũngĩmũhe iria rĩu na gĩciko. Na the last option ĩkoragwo ĩkũhe mwana na iria na mũnyonyi. Tondu nona ona hau bado no arageria kugucia. Koguo the recommended ways cikoragwo either he mwana waku iria na gikombe kana he mwana waku iria na giciko. Okay, riu ĩ tuma tũgarũre nĩ kongire nyondo ĩrĩa mũno. Riu ũtwĩrire atĩ rita rĩrĩ he ũndũ ũgwetire gĩcunjĩ kĩa mbere atĩ mwana onga nyondo ĩno rita rĩrĩ, rita rĩu rĩngĩ ũmũcenjie nyondo ĩrĩa ĩngĩ. Tũtikĩmũcenjie rĩu ũtuonie tũgũthiĩ atĩa? Now, he process ĩrĩa tũkwarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũkũnyita mwana waku, na nĩ wega ũgakorwo ũgĩconnect na mwana waku, nĩ wega ũkamũthekia, nĩ wega ũkamũrũgarũgia hau, nĩgetha ũkamĩkaga sure atĩ mwana waku ndarĩ toro, tondu rĩrĩa mwana akorwo agĩkoma ndegũkorwo akĩonga. Rĩu nĩ ngwenda tũgarũre mwana ũyũ witũ, ũkamũgarũra na guoko gũkũ kũngĩ o ũrĩa ngũkwĩrĩte. Angĩkorwo ũramwongithia rĩu nĩtũragarũra mwena ũyũ ũngĩ, ũkahũthĩra guoko kũrĩa kwĩ mwena ũcio, ũkaigĩrĩra mwana waku haha, nĩgetha na ũgacoka ũkamũgarũra nĩgetha mwana akorwo akĩhutania nawe, nda ĩkahutania nawe, mwana agakorwo e flat, guoko gũkũ gũgakorwo kwĩ haha rungu waku, nĩgetha mwana akanyitĩrwo rũnyondo. Na nĩ twauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩ ciana agiĩkaga angĩkamĩona, koguo nĩ wega ũkamĩnyita ũkamĩikia hau thĩiniĩ, nĩgetha ũgacoka ũkarekia. Na rĩrĩa wona mwana akĩonga nginyagia agakoma, angĩkorwo nĩ ndagĩka cia mbere 10 na mwana nĩ akomire, nĩ wega kũmũkĩria, na mwana ũcio he ũrĩa abatiĩ gũkĩrio, ti kũmũthuka ningĩ ũkamũthuka hakuhĩ atahĩkĩirie rĩrĩa ongire. Nĩ wega ũkoya kũgũrũ gũkũ haha kũgũrũ-inĩ rĩ, nĩ wega ũgathũa haha kũgũrũ kana ũkaringa ũguo, ũkaringaringa ũguo, mwana nĩ kũkĩra okĩraga o rĩmwe na akenderea kuonga. Koguo mwana ndabatiĩ gũkoma ndagĩka cia mbere akĩonga, tondũ ũmenye o ũrĩa iria rĩrĩ rĩrathiĩ rĩkiumaga, nĩguo tũrathiĩ tũkĩrĩkagia iria rĩa mbere tũgathiĩ iria rĩa mũico rĩrĩa rĩkoragwo na kĩguni mũno makĩria harĩ mwana o wothe ũraũronga. Haya, he rĩrĩ mũtumia nĩ anogire thathia kuongithia, na nĩkĩo ũrona thikũ icio na andũ makiuga atumia thikũ ici matirenda gũciara, aca. Tondũ tene kĩrĩa gĩatũmaga mami witũ maciare ciana ona 5 10 rĩ, 6 7 rĩ, nĩ tondũ mũthuri athiaga gwetha wĩra wa mũtumia warĩ ũkũrora ciana, na tarĩngĩ nĩ andĩkĩirwo andũ a kũmũteithia. Nona rĩu thikũ icio ũrakora nĩ atumia maretha na nowe maũndũ mothe, ũcoke kuongithia kwĩ mĩnoga. Nĩ wega at least rĩmwe ngatetera atumia, nĩ wega kũmatetera kuongithia kwĩ mĩnoga. So rĩmwe nĩ ũkora mũtumia nĩ anoga na ndarenda gũikara sitting room kuongithia, athiĩ bedroom akoma, arutĩra mwana rũnyondo mwena. Nĩ wega rĩrĩa wongithia mwana waku ũkomete, sometimes no we lose track of time we mwenyewe, ũgakora atĩ we nĩwe wathiĩ kuongithia mwana, ũgakora we nĩ ũkomire tondũ ũkĩrĩ o mũnogu. Nĩ wega tũkamĩkaga sure atĩ mwana rĩrĩa aronga rĩ, nĩ twakorwo twĩ alert, nĩgetha ũkamenya, ũgakorwo wĩ on one on one, ũkamenya mwana ũyũ rĩrĩa aronga rĩ ena tũmathĩna o tuothe, because anytime waga gũkorwo ũkĩmenya mathĩna maya ma mwana, noguo ningĩ arĩũka gũgũthumbũra baadaye, ũkaigua mwana nĩ arĩrire, mwana nĩ atahĩkire, na ndanakora ndanona rĩrĩa ndĩ thibitarĩ ũtukũ, wakora mwana akĩrehwo thaa 8 cia ũtukũ atĩ mwana ũcio nĩ arĩrire, no wamũnyita wamũigĩrĩra haha, mwana ũcio agakira na agakoma, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩkĩ mũtumia atareka. Koguo nĩ it's a good opportunity ũgakorwo ũkĩbond na mwana waku, nĩgetha ũkamenya tũmathĩna haha na harĩa. Koguo ti wega mũno gũkorwo ũkĩongithia mwana ũkomete kana ũrũgamĩte, tondũ chances cia we gũkorwo ũkĩnyita mwana ũcio wega ci below like 10%. Koguo rĩrĩa ũrongithia mwana ũrũgamĩte kana ũkomete, ti ũndũ tũkoragwo tũkĩrecommend kũrĩ arwaru arĩa tũrona gũkũ kana atumia arĩa othe mena ciana. He atumia ũkoraga mena iria rĩnini na angĩ iria rĩingĩ, na haha nĩ ũgũtwĩra kamĩthi keho mugaga atĩ atumia mena nyondo anga nini nĩo marutaga iria rĩingĩ, atumia mena nyondo nene iria mara, atumia mena nyondo nene nĩo mararuta iria rĩingĩ, arĩa mena tũnini ũguo. Hau hathiaga atĩa? Nĩ wega to clarify that ũnene na ũnini wa nyondo has nothing to do with iria rĩrĩa ũraruta. Nyondo kũneneha na nyondo kũnyiha ikoragwo nĩ as a result of tissues cia nyondo, but iria rĩrutagwo nĩ indo twĩtaga milk ducts. Mũtumia o wothe wĩ hau, nyondo yake ĩ nene, nyondo yake ĩ nini, you have equal amount of milk ducts. Na icio nĩcio irakorwo ikĩruta iria. Na nĩ wega tumenyage atĩrĩrĩ, iria kuma rĩingĩ kana kuma iria inini is solely dependent on we wĩ ta mũtumia, kĩrĩa ũreka nĩgetha iria rĩaku rĩume. Angĩkorwo nĩ ũrongithia mwana maita manini, iria rĩu rĩtigũka. Angĩkorwo ndũrarĩa irio iria ibatarainie, iria rĩu rĩtigũka. Na nĩ tũ encourageaga andũ mũno magakorwo they are properly hydrated, makanyua maĩ mũno kana makanyua indo cia liquid mũno, nĩgetha ũgakorwo ũgĩkorwo na let down ya iria. On top of that, nĩ twendaga mwana akongithio maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka, nĩgetha iria rĩgakorwo rĩgĩka atĩa, iria rĩgakorwo rĩkiuma. Let's say mutumia ndarĩ ho na hena mutumia ũngĩ wĩna kana. Ta tene, nĩ warikana matukũ ma tene, atumia makoragwo marĩ atatũ, ana, ona atumia atano makahikio. Thaa ici ũkĩgeria kũhikĩrĩria macerea itũ nĩ borithi. Rĩu rĩ, no nyongithĩrio mwana nĩ mũtumia ũngĩ? Now, no wongithĩrio mwana nĩ mũtumia ũngĩ, but haha hena but: ti mũtumia o wothe ũngĩkuongithĩria mwana. Thikũ ici nĩ tũrona kwĩna mĩrimũ ta ya hepatitis B, mĩrimũ ta ya HIV, and nĩ ũĩ wega mũno, HIV na hepatitis B no citransmitwo ũkĩongithia mwana. Koguo nĩ twendaga rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrongithĩrio mwana, a process we call wet breastfeeding, nĩ ũbatara mũtumia ũcio agakorwo akĩmenyeka status yake kana ena mĩrimũ. So daktari, let's say ndĩna iria rĩingĩ rĩa nyondo, basi no ngĩheane milk banks iria tũigua mũkĩĩta milk banks, rĩigwo rĩkaheo mwana hita rĩngĩ ũguo tũraria aciari matakĩrĩ ho kana nyina ndanahota kuongithia for some reasons? Ya, nĩ gũkoragwo na mwerekero ũkoragwo ũheanĩtwo, na nĩ kũrĩ makinya marĩa ũngĩkinya nĩgetha we wĩna iria rĩingĩ rĩkageria gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtarĩ narĩo. So nĩ first of all nĩ ũgũbatara kwĩrutĩra, because it's more of a voluntary process. Ũgakorwo we nĩ wĩtĩkĩra nĩ ũkwĩrutĩra ũheane iria rĩaku rĩmwe, tondũ we nĩ ũreka atĩa, nĩ ũraruta iria rĩingĩ. But so that is the first step. Step ya kerĩ rĩ, nĩ ũgakorwo ũgĩthimwo mĩrimũ. O ta ũrĩa andũ maheanaga thakame, ndũngĩkĩrwo thakame ya mũndũ ũngĩ ĩtarĩ thime. Ũguo noguo tũkoragwo atĩ ndũngĩheana iria rĩaku rĩheo mũndũ mwana ũngĩ we ũtathimĩtwo kana wĩna mĩrimũ. And mĩrimũ ĩrĩa tũroraga mũno nĩ mĩrimũ ya syphilis, mĩrimũ ya HIV na mĩrimũ ya hepatitis. Ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ of medical importance kũrĩ ciana ici nini. So nĩ ũkoragwo ũgĩthimwo, a process that takes around 2 weeks, nĩgetha result ciaku ciaima ũkaheo go ahead atĩ rĩu no ũke ũkinye ikinya rĩu rĩa gatatũ rĩrĩa rĩkoragwo nĩ kũ express iria. And ndũkamagĩra nyũmba ũgatwara iria rĩu, ũthiaga ũka ũkone ũrĩa ũgũkamĩra kũu through njĩra iria cikoragwo cithuthurĩtio in a way that you're going to be hygienic, tondũ at the end of the day nĩ tũrageria kũrora ũtheru wa iria rĩrĩ, tondũ ona ũngĩkorwo wĩna iria rĩthimĩtwo rĩtarĩ na mĩrimũ yothe, ĩcoke rĩrĩa wathiĩ gũkama iria rĩu rĩkagĩa gĩko, iria rĩu rĩtigũteithia. So you need to volunteer yourself, ũkamĩka ũkaiga nĩ ũrenda kũheana iria rĩaku, ũgathiĩ ũgathimwo, ũgacoka rĩu rĩrĩa wathimwo na woneka wĩ sawa, ũgathiĩ ũgakama iria, ũkaheana iria rĩu nĩgetha rĩkaigwo na njĩra iria ciroretwo. Yeah. Good. So gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũgĩũka gũtĩrĩha nĩ tũgũka ũririkane ũhoro wĩgiĩ breastfeeding sustainable for life, na ningĩ tũcoke tũrore sustainable solutions for life. Ehe, tũcoke ningĩ tũrarora kana tũrerwo tũrore atĩrĩrĩ, tũrore kĩrĩa kĩraruta wĩra kĩu tũgĩkĩre hinya, na nĩ maũndũ ta macio tũrerwo. So gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũracoka oro rĩu, ndũgathiĩ hanene. Nĩ ũrathumbũrwo nĩ ruo rwa joints, mũgongo ona kana arthritis? Nĩ unĩkĩte handũ o hothe na no ũbatare gũthĩnjwo? Ndũkahĩtũkwo nĩ free orthopedic medical camp kũrĩa St Peter and Ann Hospital, Rwaka, Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana, kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi, na oho heo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa. Hũra thimũ 0722 150 620. St Peter and Ann Hospital, Ruaka. Your health, our mission. Oya, oya, tũigĩre haha mũgũnda-inĩ wa Waraka Homes. Ya twakinya Juja mũgũnda-inĩ wa Waraka Homes. Ĩ ici mburoti cia Waraka Homes, o haha thitĩini nĩ tũracikĩra. Aiya. Nĩ wona secondary primary irio haha. Thibitarĩ nĩ weno. Borithi akĩrĩ ĩno haha. Manyũmba no gũkunũka marakunũka gũkũ nĩwona. Tũkĩingĩre gũkũ kwa Baraka Homes. Kũndũ ti kũngĩ nĩkuo gũkũ kwa Baraka Homes, naguo mũgũnda nĩguo ũyũ haha ndũgamĩte gũkũ Juja. Buroti ici nĩ tũgwĩkĩrĩire maĩ o buroti o buroti na thitima nĩ weno. Broti ici nĩ cia 50 by 100 o broti title. Tũrakwenderia na offer ya 1.295 million only. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0795 999 444 kana ũtũcerere Ruiru Kamakis North Park Building. Mũcemanio rĩu nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmĩaga irio itaratũteithia nĩkĩ? Ah, tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice. Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Kwĩgĩra irĩkanĩro ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *811 *907 hash. Welcome back. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ na Dr. Macharia thĩinĩ wa Equity FM Medical Center ya Kahawa we. So breastfeeding ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũraria kahinda-inĩ gaka. Na ngũrie, he mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa wĩna twana twĩrĩ tũmahatha, hena ũngĩ njũĩ ena tũtatũ. Rĩu ĩ ta acio matanahĩrwo na twana tũingĩ, ekuongithia atĩa tuothe? Rĩmwe nĩ hagĩaga hinya kũgeria kuongithia ciana ici ciothe, na nĩ ũkoraga in other settings ũgakora he mwana wakũra atiga ciana iria ingĩ thutha, ũgakora mwana nĩ wa twins na ciana icio cina mĩaka ta ĩrĩ ciothe, no ũgakora mwana ũmwe nĩ mũnene na ena kiro gũkĩra mwana ũyũ ũngĩ. So nĩ tũgeragia kũrora maũndũ ta macio nĩgetha ciana cigakũra ciganaine, cikagĩa nutritions ũndũ wĩiganaine. Ũndũ wa mbere nĩ ũngĩhota, ũngĩkorwo wĩna hinya ũcio wa kũnyita ciana cierĩ cionge, nĩ twĩraga mũndũ nĩ wega ũgakorwo ũkĩongithia ciana ũnyitĩte cierĩ, na wanyita na nĩ ũkũgerera makinya macio tuonanirie rĩrĩa tũnyitire Baby Jane haha. Ũkageria ũngĩkorwo nĩ ũkũhota ũkanyita ciana, tondũ tũroiga atĩrĩrĩ, the reason as to why we are having discussion ĩno ya breastfeeding nĩ tũgakorwo tũkĩongerera bond yaku na mwana. Rĩrĩa mwana enyitĩra rũnyondo rũu akĩonga, it is creating that bond. No rĩrĩa twaremwo nĩ kuongithia ciana cierĩ hamwe, no korwo na njĩra ĩno ya kerĩ ĩrĩa nĩ kuongithia mwana ũmwe at a time. Ũkongithia mwana ũmwe at a time, ũkanyita mwana ũmwe ũkongithia ndagĩka icio taiga kĩbaũ nginya 25, kana arabu warĩkia ũkanyita mwana ũyũ ũngĩ ũkamwongithia nyondo ĩno ĩngĩ, nake agaikara hau ndagĩka icio twaria ũhoro wa 20 na 25. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũgakorwo ũkĩongithia mwana ũmwe ũgakamĩra ũyũ ũngĩ. Angĩkorwo ndũna hinya ũcio wa kuongithia ciana cierĩ, no ũkamĩre ũmwe ũkĩongithagia ũyũ ũngĩ. No ti kuga atĩ wacagũra ũyũ nĩrĩo rĩongaga, ũyũ ũngĩ agakamirwo. It's a good thing uga alternate. Ũyũ ũngĩ ũmũthĩ ũyũ akanyua na gĩciko kana na gĩkombe, ũyũ ũngĩ akeka atĩa, akonga rũciũ, ũguo ũguo ũkageria gũkorwo ũkĩ alternate. Na maũndũ macio mothe matatũ ũngĩmathingata me mothe matatũ, Ciana ciaku nĩ igũkota gũkorwo cigĩkũra ciganaine. Maũndũ macio ma kuona ciana atĩ ũmwe nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, it should be a thing of the past, nĩgetha tũgakorwo ciana ici cigakorwo cigĩkũra na rwendo ciothe ciganaine. Tondũ ona mwana ũngĩkora mwana, ciana ta rĩu ciakinya mĩaka 10, mwana nĩ twins, no mwana ũmwe nĩ mũnene biũ na ena hinya gũkĩra ũyũ ũngĩ, ciana imwe nĩ ciĩcokagia na ũgakora mwana ũcio rĩ, nginya socially mwana ũcio ndarauma nja mũno, mwana ũcio nginya ona ndarenda gũthaka na arĩa angĩ, which should be a thing of the past. Hĩndĩ ĩno ũraria ũhoro wĩgiĩ ku express kana mũtumia gũkama iria, tũbatiĩ kũrĩkama atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ ũtheru, ũthingate ũtheru by kũhura nyondo yaku na ũgakorwo ũgĩthamba moko mbere mbere. No wambe wĩthambe moko, ũcoke ũhure nyondo yaku ĩrĩa ũrenda gũkama. Nĩ kũrĩ techniques iria ũbataire kũgerera ũkĩkama, na ũndũ nyonete na andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarora ũhoro wĩgiĩ ciana na kuonga nĩ thĩna ũrĩa wa ũgakora mũtumia nĩ anyita nyondo, agacoka agathiĩ amĩhihinyĩte ũguo nginya mũico ĩkaruta iria. That is not the way to be. Maita marĩa maingĩ nĩ marĩa ũkoraga mũtumia ũcio rĩrĩa ahihinya nyondo ũguo agĩthiaga agĩikũrũkaga nginya he nipple, nĩ ĩrĩgĩa na ruo at the end of the day, tondũ no nĩ kũhihinya ũrehihinya. We are not massaging the breast. Tũbataire nĩ ũkanyita nyondo yaku like nyondo ũguo ĩna nipple haha ũguo rĩ, ũkanyita haha gatagatĩ-inĩ, ũgacoka ũgacokia guoko he gĩthũri. Nyondo ĩyo rĩu ĩno ya mbere ĩkahana ta yegatha the front part of the breast, ĩgakorwo ta yegatha. Wĩra waku no kũhihinya tu, ũgakorwo ũkĩhihinya, ũkahihinya, ũkahihinya. Na nĩ tũthingataga mũndũ tũkamwĩra akorwo agĩthiũrũrũkia guoko, tondũ nyondo ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita mana, known as the four quadrants. Rĩu nĩ ũgũbatara ũgathiĩ wahihinya haha ta ndagĩka 5, ũkagarũra guoko ũguo, ũkahihinya ta ndagĩka 5, ũkoya guoko gũkũ kũngĩ nĩgetha ũhihinye mũico ũyũ ũngĩ, ũgathiĩ ũkĩhihinyaga o ũguo. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ you're not supposed to slide all the way to the nipple. Nĩ gũkorwo ĩgĩkũhe mathĩna ma nyondo, which is inflammation, na thĩna ũngĩ twĩtaga engorgement, ũrĩa nĩ nyondo ĩkaimba na nginya rĩmwe nĩ ĩraremwo nĩ kũruta iria. Nĩguo. Haya, nĩ twarĩkia kũrĩkama. Kwĩ atumia marathiĩ wĩra, atumia marathiĩ thoko, mũtumia ũrathiĩ wĩra wake harĩa atumaga, ũngĩ arathiĩ bengi, ũngĩ arathiĩ harĩa ahingũrĩte wĩra wa mbaũ, othe nĩ megũthiĩ wĩra. Megũtiga iria rĩrĩ makama atĩa, kana mekũnyitanĩria kuongithia atĩa? Now, o ũrĩa tũrathiĩ bũrũri ũrathiĩ ũgĩkũraga, nĩ tũrathiĩ tũkĩrehaga maũndũ marĩa megũtũteithia kũiga irio citũ wega itarĩ na thĩna, and one of those nĩ fridge. Na rĩu ti ta tene ũrĩa tũigaga iria bũrũri-inĩ, atĩ ũhehu ũcio wa bũrũri ũkahehia iria. Thaa ici ũngĩgeria ũguo iria nĩ rĩgũthũka, nĩ ũndũ wa nginya indo tũreta global warming, ũgakora kwĩna ũrugarĩ mũno na nginya kũiga bũrũri-inĩ itirateithia thikũ ici. Koguo nĩ wega tũgakorwo tũkĩmenya there is a recommendation yaheanirwo nĩ World Health Organization ĩtagwo the rule of 444 4 4 4. Mũndũ wothe ũrakama iria rĩake na ararongoreria mwana ũyũ aheo iria rĩrĩ between 2 to 3 hours, no aige iria rĩu at room temperature ũtegũbatara fridge kana deep freezer. Ũngĩkama iria rĩaku no rĩige handũ gashelf-inĩ, iria rĩu nĩ rĩkũ last for 4 hours, up to 4 hours, that is room temperature. No rĩrĩa warongoreria atĩ ũrenda gũthondeka gabengi gaku kanini nyũmba ka iria rĩrĩ, tondũ hena hĩndĩ ũgũkorwo wĩna iria rĩingĩ mũno, nĩ ũgũbatara gũkama, nĩ twĩraga mũndũ no aige iria rĩrĩ fridge-inĩ iria ĩtarĩ hehu biũ, iria ĩtathondekaga ihiga, for up to like 7 degree, below 7 degrees. Waiga iria rĩaku hau fridge-inĩ, nĩ rĩkũhota gũikara nginya thikũ 4. No rĩrĩa warongoreria atĩ iria rĩ nĩ ũrenda rĩikare biũ, iria rĩu nĩ ũkũrĩiga kĩndũ gĩtagwo deep freezer-inĩ, na iria rĩu nĩ rĩgũikara makĩria. Rĩrĩa iria rĩu rĩathondeka rĩathondeka ihiga, nĩ rĩgũikara makĩria ya mĩeri 4 nginya mĩeri 6. So that's a recommendation rĩrĩa ũrenda kuongithi kũnengera mwana waku onge thaa icio icio, kana aheo na gacuba rĩrĩa wathiĩ, nĩ ũkũhota kũiga iria rĩu nginya mathaa 4 in room temperature. No rĩrĩa ũrabatara fridge, nĩ ũkũiga iria rĩu nginya thikũ 4. Rĩrĩa ũrabatara deep freezer, Nĩ rĩikaraga nginya mĩeri 4. Koguo nĩ twĩraga mũndũ akaiga iria na tũcuba tũnini tũnini, up to 60, between 60 mils to around 120 mils, tũcuba tũnini tũnini. Ona kaba kuona tũcuba tũnini tũingĩ, ũkaiga hau, ũkaruta kamwe kau. Kamwe rĩ, nĩ egũkorwo akĩnyua iria rĩu rĩothe nginya. Aruta rĩ, nĩgetha tũhe mwana rĩ, riuma fridge. Ũririkane nginya nĩ kũrĩ andũ matarĩ fridge. Arĩruta nĩgetha tũhe mwana rĩ, gũtayarishwo atĩa? He ũrĩa iria rĩrĩ rĩhiũhagio, na tũtikwenda kuona andũ marekĩra iria thaburia, akahiũhia na thaburia, kana kũrĩ andũ kana microwave, tondũ thaa ici rĩ, almost every household nĩ ĩrakorwo na microwave. Iria rĩrĩ rĩtirabatara hendi, rĩtirabatara rĩhiũhe mũno. Koguo the best way nĩ ũkoya thaburia yaku, ũgekĩra maĩ, ũkahiũhia maĩ macio, ũgacoka ũkoya iria rĩu, ũkarĩikia hau maĩ-inĩ ndagĩka kuma 5. Koguo nĩ ũrabatara ũndũ ũgũikia, either kĩara kana kĩgokora gĩaku, ũndũ ndũrahĩa nĩ ũrugarĩ ũraigua. Iria rĩu nĩ kũrĩikia hau thĩiniĩ na rĩikare up to 5 minutes. Na rĩrĩa ũrahe mwana rĩ, nĩ ũgũbatara gũitĩrĩria kanini ngothi-inĩ, nĩgetha ũkĩmenye ka mwana nĩ ekũhĩa. Hĩndĩ ĩno tũramũhe na mũnyonyi mwana, mamu wao nĩ athire wĩra, koguo tũrahũthĩra mũnyonyi gũkahe iria na kĩ to discuss tũkaũndũ kau. Positioning nayo nĩ ĩkoragwo ĩ ya bata mũno, tondũ mwana ũyũ rĩ, no ta kuonga aronga, tondũ hena cuba ikoragwo ihana tarĩ ithondeketwo tũmĩnyonyi, igakorwo ihana tarĩ kanyondo hau ũguo. Rĩrĩa wanyitĩra mwana ũcio, ũkamĩkaga sure o makinya marĩa tũkwarĩtie ũhoro wamo, no this time nĩ kũiga mwana upright. No nguonie haha, rĩrĩa ũrongithia mwana, nĩ tũkugĩte agakorwo e flat, agakorwo e flat na akomete ũguo. No rĩrĩa ũrahe mwana iria na cuba, ndũbatiĩ kũmũiga arorete igũrũ, tondũ ũmenye haha mũmero-inĩ harĩ ona njĩra ya rĩera, na rĩrĩa mwana ameria iria rĩrĩ, no rĩthiĩ njĩra-inĩ ya rĩera, na it brings a condition we call aspiration pneumonia. Okora mwana ũcio nĩ arakorora mũno, nĩ aitirwo, na kwĩ mathĩna mangĩtũma nginya mwana ahurũke. So nĩ twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, mwana agakorwo agĩikara at an angle of like 35 to 45 degrees. Ta rĩu nĩ ngũiga mwana ũyũ wakwa ũguo twaria. Mwana ũcio angĩkorwo aikarĩte ũguo, mwana ũyũ nĩ ekũhota gũkorwo akĩonga wega na akameria na akĩnyua iria rĩu na akameria atekũ compromise njĩra yake ya rĩera. The biggest thing tũrarora haha nĩ njĩra ya rĩera, tondũ mwana aitwo, ũcio nĩ thĩna ũngĩ mũnene take. So nĩ wega ũkamĩkaga sure mwana waku e upright hanini, o ũrĩa ũnyitaga mwana, ũgĩthakia mwana hau, and then ũkamũnengera mũnyonyi wa mũnyonyi wake, na mũnyonyi ndũgakorwo ũrorete igũrũ, tondũ ũrorete igũrũ there is also gravity. Akorwo mwana nĩ arageria kuonga, no iria rĩingĩ rĩraikũrũka through gravity. Koguo rĩrĩa mwana ũkaiga iria, ũkaiga cuba yaku flat, ona rĩu ũigĩte cuba yaku flat ũguo, mwana nĩ egũkorwo akĩonga. No ũkamĩkaga sure rĩrĩa waiga flat ũguo rĩ, hena iria rĩkinyĩte harĩa kamunyonyi-inĩ, tondũ ningĩ waiga flat na hakorwo hatirĩ iria rĩrakinya hau rĩ, mwana ũcio ũgũkorwo akĩonga rĩera, na ũcio nĩ thĩna ũngĩ ũrĩa ũngĩhe mwana ũcio thĩna twĩtaga colic. Ũkwenda tuige mwana atĩa twarĩkia gũkũngithia gatikagĩe na colics, gatikegethe? Nĩ tũgũtũra tũgekĩraga karatathi haha ũrĩa mithi iria cikoragwo cithiũrũrũkĩirio nĩ ũhoro wĩgiĩ kuongithia. Ta rĩu githĩ ndũraigua niĩ ndĩ na ĩmwe atĩ ya karatathi haha na nĩ yahĩtũkirwo nĩ mahinda? First of all, ndũbatiĩ kũiga mwana thĩ o ũguo arĩkia kuonga, atĩ arĩkia kuonga ũmũtware ũrĩrĩ. Onokorwo e toro, ndabatiĩ gũkorwo agĩkomio atĩ ũmũigĩrĩre ũrĩrĩ. Number one, warĩkia kuonga, kuongithia mwana, no nginya ũmũigĩrĩre haha kĩande-inĩ, a process we call burping. Mwana ũcio rĩrĩa wamũigĩrĩra haha kĩande-inĩ ũguo, na ũkageria gũkorwo ũkĩramba haha mũgongo-inĩ rĩ, angĩkorwo mwana ũcio nĩ onga rĩera, rĩera rĩu riumagĩra hau. Na ti rĩmwe kana merĩ wanakora wĩigĩrĩire mwana waku, ũgakora cati nĩ yaihũga haha ũũ, tondũ he kĩndũ aruta. Mwana rĩrĩa onga iria excess, nĩ rĩkumĩra ha, nĩ rĩkumĩra hau. Na tondũ thaa ici hatikĩrĩ handũ tũrathiĩ rĩ, mostly aciari arĩa maraikara mũciĩ within the first 3 months, tondũ the first 3 months ũbatiĩ gũikara na mwana waku. Rĩrĩa ũigĩrĩire mwana haha, nĩ ũbatiĩ kũmũiga between ndagĩka 30 nginya ndagĩka 45, mwana agakorwo e hau. Na ti rĩrĩa aruta rĩera tu ũkamũiga thĩ. Mwana nĩ aikare hau, na rĩmwe nĩ ũkoraga nginya nĩ acũngĩirio hau. Rĩrĩa warĩkia ndagĩka 45, rĩu no ũmũkomie. Ũrĩrĩ-inĩ. Na ũrĩa twĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ, mwana ndũkanakomie mwana arorete igũrũ, tondũ mwana ũcio angĩtahĩka, matahĩko macio matingiuma kanua-inĩ, marĩcoka mahũri-inĩ, na macoka mahũri-inĩ, ona no mwana ũcio no ahurũkĩre o hau kana agĩe mũrimũ twĩtaga aspiration pneumonia. Ũrĩa twĩraga andũ nĩ atĩ ũgĩkomia mwana, no nginya mwana akorwo atiltĩtwo wega, agakoma na mwena o wothe. Ũgakomia mwana waku ũmũroretie kamwena ũguo, na angĩkorwo ndarahota gwĩtira wega, no ũige kanyamũ haha thutha, nĩgetha mwana ona angĩgeria kũgarũrũka ndangĩhota, tondũ na nĩgetha mwana ũcio aikarĩte ũguo rĩ, angĩgeria gũtahĩka rĩ, matahĩko macio maumagĩra kanua-inĩ. Angĩkorwo nĩ atahĩka, ũgũkora hau akomeire hau mũtwe rĩ, haitĩkĩte matahĩko. No rĩrĩa wakomia mwana ang'arĩte arorete igũrũ, ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno mũno mũno. Na niĩ ingĩenda ũmũthĩ, ona ũngĩaga kũririkana kĩndũ gĩothe, mwana ndabatiĩ gũkomio arorete igũrũ. Aciari ũkenda marĩe kĩ? Now, ũhoro wa balanced diet nĩ twarĩkirie. Thikũ ici tũtiĩraga mũndũ atĩ arĩa balanced diet, no nginya ũteterithie mũndũ ũyũ rĩ, ekũrĩa kĩ, tondũ wamwĩra balanced diet rĩ, hatirĩ kĩndũ gĩtagwo balanced diet. No nginya ũteterithie mwana, mũtumia ũyũ rĩ, ekũrĩa kĩ exactly. Number one, for proper nutrition yaku we wĩ ta mũciari ũrĩa ũrongithia mwana, no nginya number one ũkorwo na carbohydrates, na carbohydrates ici nĩ igũteithia mwĩrĩ ũgakorwo wĩ healthy we, because o rĩrĩa ũrongithia mwana rĩ, you also have to put yourself first. Angĩkorwo we ndũrĩ healthy, ona mwana ũcio rĩ, Ndegũtuĩka. tũtingĩona ũrĩa angĩkorwo e healthy. So carbohydrates, mũcere, gakima kanini, icio nĩ irabatarania, the starch. Number two nĩ proteins. Proteins ici rĩ, nĩ kuma nyama cia ng'ombe, cia ngũrwe, thamaki, ngũkũ, icio ciothe nĩ gũkorwo ikĩongerera we immunity, tondũ the moment warĩkia kũgĩa mwana, somehow immunity nĩ thiaga thĩ hanini, tondũ mũtumia ũyũ bado no araura thikũ ciake cia mbere. So nĩ ũgũbatara ũkamĩkaga sure atĩ proteins nĩ wakorwo ũgĩciria thani-inĩ yaku. Number three nĩ vitamins. Vitamins rĩu ti kĩrĩa, ti a matunda na vegetables, icio nacio nĩ iteithagia, na nĩ tugaga icio cigakorwo ciĩ nyingĩ, tondũ mũtumia ũyũ ningĩ wakorwo akĩgĩa mwana nĩ ũrabatara ndagakorwo ena thĩna wa gũthiĩ kĩoro, because that is one of the major problems tũkoragwo nacio, especially kũrĩ atumia arĩa magĩa ciana through CS. Nĩ ũgũbatara ũgakorwo ũkĩrĩa indo nditũ, nĩgetha ndũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo intestinal obstruction, tondũ rĩrĩ wagĩa mwana rĩ, we want that process to be as natural as possible. Ũndũ wa kana na wa mũthia nĩ tũka make sure atĩ mũndũ ũyũ rĩ, is properly hydrated, nĩ anyua maĩ, nĩ anyua cai. Ndonaga tene rĩrĩa mũtumia agĩa mwana e thibitarĩ, mũciari ona no age gũka na kĩndũ, mũndũ wothe ũroka nĩ aragoka na kĩndũ gĩothe, agoka na thermos ya cai kana ya cũrũ, because we want you to be hydrated as possible, tondũ maĩ macio marĩa maraingĩra mwĩrĩ no mo marĩcoka maumĩre iria-inĩ rĩu. So when you are dehydrated, ona iria rĩtigũkorwo rĩkiuma ũrĩa kũrabatarania. Na andũ matige gwĩtigĩra kũrĩa nĩ ũndũ wa kuongerera kiro. There is also a way ũngĩhota kũgũithia kiro icio after warĩkia kuongithia, tondũ ona kuongithia mwana by itself nĩ ũkoragwo ũgĩte over 500 calories rĩrĩa wakorwo ũkĩongithia mwana rita rĩmwe. So ona kuongithia mwana is also a way of losing weight. Good. Hey, rĩu rĩ, nĩ kũ tũngĩmũkora? No twĩre atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda gĩthomo gĩkĩ no agerere ha Kahawa West gũkũrĩ, ona nginyagia hihi akorwo nĩ kũbundithia atumia ũguo, kuongithia, maũndũ macio mothe. Nĩ ndĩrona ũhoro wa kũmathecera twana tũtũ njanjo, maũndũ macio mothe megemaine na twana. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na a fully functional clinic ĩrĩa ĩkoragwo haha Kahawa West, kumanagia na ũhoro wa before mũndũ agĩte mwana, nĩyo antenatal clinic. Nĩ twĩkaga o haha nginya gũthecera ciana, gũtheca ciana njanjo kuma wiki 10 na kuma wiki 2 all the way nginya wiki 14, nĩ tũkoragwo nayo haha. Na ũngĩenda gũtwetha, nĩ gũtũkora haha Kahawa West, building ĩtagwo West View, na tũkoragwo twĩ open kuma thaa 2 rũcinĩ nginya thaa 2 hwaĩ-inĩ O mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Namba ya thimũ ya gũkũ Equity Afya Kahawa West nĩ 0 7 6 5 0 0 0 0 0 9. Kacuge na gĩthũngũ. 0765 000 009. Namba ya SMS ya Equity? Namba ya SMS ya Equity, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũma message kana gwĩka inquiry o yothe, nĩ 24990. Ũngĩenda gũkinyĩra Equity Afya Medical Center at large, nĩ harĩ thimũ ya headquarters ĩrĩa ĩkoragwo nĩ 0765 100 000. Rĩu sisi tunashukuru, tukurekererie arwaru acio tũrerwo nĩ maragwĩta ũthi wega. Ona wandiga haha ndirĩ na thĩna, tĩ mĩrigo tũinũke na ithuĩ. No ndakena mũno nĩ kũmũnyita ũgeni gũkũ, na mũngĩgĩũka rĩngĩ nĩ mũgakora cai. Nĩguo, asante sana mwĩroreri. Ndagĩtarĩ nĩ aretwo nĩ arwaru, njĩtĩkĩrie nĩgetha athiage ona nginyagia na ithuĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau ũguo. Koguo bye bye. Ngũririkanie, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Reke gatungatĩre arwaru, nawe ũtungatĩre harĩa watigia. Na unga nĩ ũgũkamĩte kana kũruga capa, tathiĩ ũruge no tũtare. Bye, see you.